Mukiri mwega muroreri wa Kuroria TV, Mombis TV na Nyarari ya Murang'a ya Sema Launch na nundu wa gukimana na cira uria kiuma ho aini makiuga ati matikirihitwo no cira ucio no agituithanio no tukotukaniria na aini magutaririe uria maranire mucemanio-ini uria makire na Bishop Ben niguo tugithie na mbere. Karibu sana Edgar, thank you. Wabe ni gucokia ngatho kuri mwene kirabu, kuri Lord Bishop na kuri aini wenzangu na mafanzi maitu onde twaikira ni twokana twacemania na twacira muthuru ni aturiha pesa imwe cingi ni committee ni akariha na kuma na maundu maingi muno social media makuga boycott sema ni twatheria na riu ni twauga muthuri wa thina mbere na kuruta wira ondu kwina mawaiters guku kwina andu marutaga mawira manju guku na kirabu kingihingo to no kihingwo ni kingiahingwo andu acio ni mangiinuka mucii. So twakerie Bishop Ben ngatho, twakerie Mwangi aini ni kuya na urume na kwikira thayo ni ndi mukenu. Aya mundu gitwona itehi no twende kuigwa kuma mwena waku tondu we no urambiriirie horo wothe ururaririe niki mwaraniria metha-ini na hii kumenya ndagika ino ri guguthii na mbere atia. Thank you. Undu uria twaririria ni uhoro wigie uria tuguthii na mbere na kunyitanira na maundu maria marari na mahitia tucokerie mwene kirabu gia Sema ngatho tondu ni etikira kurutithania wira na ithuĩ makiria, uguo no tumucokerie ngatho. Tucoke njuge niĩ ndirarĩ o the sacrificial lamb no makiria mundu gwitwo Bishop Ben no nyende kumucokeria ngatho nyingĩ muno tondu actually niwe uratumire ndutwo ira. No, it's not more of kunyitwo kana kwaga kunyitwo, wega ni kuiguithania na ni tuiguithanie na mwene otoguo Gathenge auga ni twarihwo mbeca imwe na imwe he muthenya uria twerirwo, uguo muthenya ucio twerirwo ni twetereire. No as a serious person muthuri uyu ndari andengura na nikio njikarite mieri iyo yothe itari ndiraria uhoro uriku ucio, uguo no ndimucokerie ngatho ni uguo eka na ikinya riu eka na muoroto witu ti guthukia kirabu kana guthukia ritwa ria kirabu, ni gukienda na gukihe gitio na ni ona uria twaritie, uguo nie ndiri undu ungi ingiongerera. Hii kuri mashabiki aku ni uthi na mbere gukorwo kina kirabu giki actually umuthi turaina guku tukuina guku na ni undu wa miario na gitio kia Bishop Ben tondu Bishop Ben aturia metha-ini atiriri apart from gukorwo ati ni murenda kurihuri ni murenda kugaga kirabu giki twauga ca na aturia atiri angiko mutirenda kuraga kirabu ri mungionania atia appreciation na ithuĩ twauga atiriri kirabu giki ri muthenya wa umuthi no nyine tondu wa agreement iria tweka atia na ithuĩ twera Bishop atiriri niwe ukagira mbeca iriku uguo no ndakagira tondu muthuri uyu kiria ni atu explainira muno he maundu tutangi expose thĩinĩ wa media no he kiria kiratumite aremwo gwika atia kiria arekire ni communication irarehire thina no tugugithondeka. Kuri mashabiki yako he muini witu na ndimwitaga muthamaki to Samido na aimeine guku umuthi apology citu kuri Samido gutuma kanje show ni ndwa solidarity ya muini. We are very sorry, very sorry. Twanyiha na ni uguo ekire gitio Ngai akurathima. Aya naita kuri mashabiki yaku kenda twaritie na Mwangi kana mwene kirabu ri ukenda kumera ate ndiroka na Mwangi next week ni turaririci rwimbo rweru rero mundu uria endaga muno ni yoherithikaga muno. Asante. So Mwangi ukwiririo na haha nayo tutwaririe ugitutaririe niki kiragiriite na mbere mwaranirie atia metha-ini na hihi niki twithikiriire riu kuma ndagika ino na kirabu giaku. Maundu ni maingi muno na undu wa mbere ngwamba ku make clear
kiria kiratumire uria kurathire ira tondu andu aingi matiranyitana niki kirathire na mbere kana kiria kiracungiriirie Knight akorwo akinyitwo. Undu wa mbere ni hena miscommunication bia tutirarega hena cio ciake Sama Mount no ni miscommunication ya mathabu iragire na delay nake Knight K arakigia na kuhiukirwo hau niho arokire na maguta araitiriria kaunta ya Sema Knight oya uragithii na maikire Kimani iyo sawa thie ringi kada hiyo pattern tena. Undu wa mbere ngianjie fresh ni gwamba gucokeria Pastor Ben ngatho ni undu wa ikinya riu anyita ria gutunyitithania na ria kugitira haria hangirathukire ndacokia ngatho muno. Undu wa keri nyambe explain ni undu wa andu aria matanamenya uria kurathire na aria maranjuria niki kurathire tondu tiguo manjui ndimere kiria kiratumire Knight K anyitwo nima ni haraya na mbia ciake no ta uria ni hari njira njega ya gwitia mbia ni araukire na maguta ma beturu mararaitiriirie kaunta-ini yakwa riu hau niho haracungiriirie anyitwo tondu nima riu naracoka aingira TikTok ni araririe uru uhoro wa aciari koguo aciari ucio haria mari ni mai matha na mainu wakwa nyambe ndimahoe muhera na ndimere matiakona wasiwasi maundu mothe ni twacuva na ni twaria na twaiguithania na rumbe no rukwenderea o toguo Pastor Ben auga ni no ngo ringi no nyone cukari kana mutu handu hangi no kundu guku kuri andu nyandikite ari ona tungithukia wira ati nao ni mekurarira kana ciana ingi ireguthie cukuru koguo ikinya riu twakinya ndakena muno na uria twaiguithania ni nguhingia uguo na kumania na hau ni twakirikanira uria turikaga na mundu ungi wothe gikorwo hiteirie handu ni ndahoya muhera munjohere na andu a Ruiru fraternity ni mwi ati ndina maundu maingi guku ona tiga mana mangi maingi na ndirahoya munyitirire ta andu a Ruiru na ningwendera gwika ati tondu ni njui aria kunjambitie muno na guku ona aria ona giciaca ni sana ni ndauga atiriri Saitani ni ahotwo aria megwiciritie ati hakina undu moru ugwikika na no guthie na mbere na kumupush na no ngumukora no ngumuhoya na kura iria ndirenda cia next time no ngurugama biashara ward ta MCA wa biashara ward na Ngai wa murathime na naithe ndakena muno ni cooperation ya kila mundu wothe woka aigua mucii na ndacindithirite no tukumirurumia ona umuthi no tukuina guku anaite makorwo makiina guku gwikira mukonde ati ni twahota kuiguithania na ona cio ingi ndamwitira ya next week Thursday Tony Yang ni agakorwo akiina guku neno twakanja ya Sami uguo mukwiharirie mwendelee na kwihariria na tukumicokia na ihenya muno as soon as possible na Ngai wa murathime. Thank you muno. Kuri ini ri kwina ini angi matauma mucemoni-ini na angi makuaga hiyo no matikia mukirite mushara wao acio no hihi mario ithabu-ini uria kuri ri gutire mundu na ndire ndokira ngauga ati ndathie gutunya mundu ni njui kwiyethera gwikorwo kwina cira giothe uria tuiguithania ni ati tugahota kusettle maundu amicably mundu wothe open mundu wothe ni akaribicitwo metha-ini mundu wothe na kiuria ni arakaribicwo metha-ini okiuria na ni egucokerio o mundu ogo hena haki yaku ukiuria haki yaku na ni ukumiona uguo maundu maku mothe riu na Knight ni maiguithania na mathi ri twaiguithania na kiria kiratumite tuhitanie uguo ndauga ti mbia iragite kana tutira na conclusion ya kuga niki turetania as per now bado tutire na kana ni tuga mathabu menderee gwikwo kioguo ni tukugia na figa tuone kana ni orani dai kana ni ndiramuda no ni twarikanira riu they are ongoing mathabu ni mareko no ni decommit oguo kuga ati ni oria gugathi no ndamba gukimunengera Sama Mount tweka mathabu ni tukarutitha na ni ekwendera kuina every Thursday every Wednesday ni ekwendera kuina oria arainaga. Thank you muno.